Kiama kiama ndagĩtarĩ kĩthiĩte na mbere kwĩba ndege kiuga ĩgĩti kũgũagũa na kũthiĩ na mbere na mũgomo amu thirikari nĩ ĩregete kũthikĩrĩria mandagĩtarĩ. Makĩaria arigitani aya mũgĩte mekũthiĩ na mbere na mũgomo amu nĩ mabetwo rũtha nĩ gatiba. Government is the one on strike. All these public health sector unions, KMPDU, KUKO and KUMLO, we are all been saying we are ready to meet. By the government that has continuously been on strike. Ogoko madagitari makero makeni kwaga gusoka wera ini. Thirikari kugerera munene wa arutia wera a thirikari Felix Kosgei. Ni atayirene iria medekithia ma madagitari. Makweda grimiti iria KMPDU. Mekira ne irena thirikari. Mwaka wa girigere na ikumina mugwaja ebe Tokyo. Somebody in some corner sits down, signs collective bargaining agreement. Without consulting treasury, without consulting the trends, micro and macro trends in the country, and thereby bringing industrial actions. Ibide-inĩ rĩu kĩama gĩa gũtetera iboto cia ũmũndũ nĩ kĩũrĩtie thirikari na kĩama kĩa mandagĩtarĩ kũgĩa na gĩikaro nĩguo kũnina mĩtangĩko ĩrĩa arwaru maragerera makĩthiĩ kwetha ũtungata thibitarĩ-inĩ ingĩ. Maya makithiaga na mbere rũhonge rwa ũthuthuria wa dawa mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge nĩ rũikĩtie iteta rũkĩenda thirikari ĩruongerere kĩgĩna na kwandĩka aruti a wĩra na mĩtaratara ya kũrĩbwo marĩbi ma kũburũka wĩra. Look at your, we look at your request which will appear before this committee and we'll do our best as a committee to make sure that KEMRI is able to optimally perform. Kamite ino igitongori ni mwikaririgete ule ni mubuge wa NDBS Robert Pukose. Yugete ni eko thigati ya maedekithia mau na gukinyo kia makinya male mabatie kuligana na wadho. Wagi wakigena na umwe wa maudu mali ya rubogeru wa uthuthuria wa dawa rugete. Boso gireirie gukoro maudu mauthi wa nabere mate kuthi ule kubatie. Ruki ulia thirikari koro yogerera kigena geki tabarira ili kuamete ne kuthi nabere na mwige uthi nabere na kuamukira motungata ta uria kubatie. Ngiribotera Inoro TV kuma wabici nene cia rũhonge rwa ũthuthuria wa dawa kaunti-inĩ ya Nairobi. Njetago Masi wadia wa Mũrĩithi.